akurekia ni uthio cire aitho cokie indo cia muingi kana kinyothie mugaikaraga na mundu uria wa 2020 mwiranagia uria mwaiyaga na uria mwekaga hamwe. Mutongoria wa bururi kuga gutire ihiga rigutigwo ritari igarure bara-ini ya ungumania. It supports our tourism, it supports our exports of horticulture, and as a government it would be reckless for us to accept Kenya Airways to go bankrupt. Munini wa mutongoria wa bururi William Ruto kuga thirikari ndingirekereria kambuni ya Kenya Airways ihare amu no ikorwo igiteithiriria bururi handu hanene. Maundu maige monagwo thino muturire-ini wa mundu wa thi. Na nyitanira na Njenga wa Wambui agikurehera rugano rwa ciana ithatu iria ciururaga barabara-ini iri na kiheo kia mwanya.